Ngai twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV, oho twĩho thĩinĩ wa YouTube channel na mĩtambo ĩrĩa ĩngĩ yothe twĩnayo ya ũkinyanĩria ya kwaria ndũmĩrĩri ya Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ nyiki, nĩ tũrĩ na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ũgwĩtwo ũrĩa kwĩgweta, ndige kũmũgwetera rĩtwa na ngĩkwĩra karibu sana. Asante sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mwĩcirie kamera yaku nĩ ĩno na nĩgetha ũkĩgwete rĩtwa na ũcoke warĩkia kwĩgweta rĩtwa rĩ ũgĩtũtware mbere ya Ngai nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Amen. Amen. Marĩtwa makwa nĩ mũtungatĩri Sami Nene na ndungataga kũrĩa kanitha wa Kĩmende wa Kũrinũ, na nĩngũkenera Ngai nĩ tondũ wa kũnyitwo ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũno Bishop. Amen. Nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ gwa Theophilus TV. Nĩguo. Ngai arokũrathima mũno. Amen. Na ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai no egũthiĩ na mbere na kwambararia mĩtambo ĩno Nĩguo. nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai Nĩguo. ĩkinyĩre andũ aingĩ. Amen. O ta ũrĩa kũngĩhoteka. Nĩguo. Rekei tũhoe. Nĩtũgũgũtĩa mũno ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we werutire nĩgetha ũtũkuĩre nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Tũkĩte haha Ngai ithe witũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Ngai ithe witũ tũkĩenda kwaranĩria na mwĩroreri nĩgetha tũmũrehere kiugo gĩaku. Twakũhoya Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩra ũhoro waku thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ wĩtĩkĩre gũtwaranĩria ona kwaranĩria mwĩroreri, na nĩgetha Ngai ithe witũ kiugo kĩrĩa tũkwaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke ũteithio kũrĩ mĩtũrĩre itũ ona mĩtũrĩre ya thikĩrĩria ona eroreri. Ũngĩka ũguo Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mahinda marĩa mothe tũgũkorwo twĩ haha twaiga moko-inĩ maku, hamwe na ũguo twaiga moko-inĩ maku, hamwe na ũguo Mwathani na mbere na kũmwaramia ona kũmuongerera ũũgĩ ona ũtaũku na ũmenyo, nĩgetha Ngai ithe witũ rĩrĩa egũkũrutĩra wĩra waku, Ngai ithe witũ ndakanagĩe na ũhoro wa kũnoga meciria ona kana ngoro kana mwĩrĩ, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩwe wĩkĩrĩte thĩinĩ wake na nowe wekĩrire kiugo thĩinĩ wake. Twakĩmũhoera nĩgetha Ngai ithe witũ mũtwaranagĩrie kwĩ mbara ona magerio nĩgetha atuĩke mũhotani, na nĩ tondũ wa Jesu tũhoya na tũcokia ngatho. Amen. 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 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũrathima na ihoya Yes. na gũtũhingũrĩra na mahoya. Kĩmende gũkĩhana atĩa? Kĩmende gũtirĩ na ũru. Ngai nĩ atũrathimĩte na mbura nĩguo na agatuĩka maũndũ mega na maũtugi. Amen. No tũrathiĩ na mbere na kũhunjia nĩguo na no tũrathiĩ na mbere na gũtungata mawĩra marĩa Mwathani agĩtũhete. Amen. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Amen. Rĩu mwĩ gũkũ iguaga kũhana Mombasa. Nĩguo nĩ kabura na tũrekera. Na rĩu rũcinĩ ndatiga kwĩna mbaa nene mũno. Nĩ kurĩte ũgacoka gũkagĩa mbaa. Ndatiga kwĩna mbaa nene mũno. Rĩu nginyĩte gũkũ njiguaga ta mũndũ ũyũ kũrĩa maĩ-inĩ. Na gũkũ na ithuĩ nĩ tũbuti tũretha. Tũbuti mũretha. Ithuĩ gũkũ na ithuĩ no tũcirutire. Tondũ twamenyerire gũikara heho-inĩ. Na nĩ ũkĩũĩ heho nĩyo twendagia kuma na hau rũgongo. Nĩguo. Mũtitũ ũyũ hau wĩtagwo kĩrĩita. Kĩrĩita. Ĩrĩa twĩkagĩra thonda-inĩ na njohi-inĩ ĩrĩa ũigua yakunũrwo ũkaigua rĩrĩa yoima ĩkunũragwo na yenjagwo na hau haitũ. Yenjagwo na kũu? Yenjagwo na hau haitũ. Gasi ĩyo? Ĩtagwo carbon dioxide. Yes. Carbon dioxide. Ũguo bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ indo nyingĩ ona itakĩũĩ. Ũrĩ ũtonga mũingĩ mũno. Ũrĩ ũtonga mũingĩ mũno. Ona ndiũ ĩyo yenjagwo na hau. Yumaga hau mũtitũ-inĩ ũcio witũ wa kĩrĩita, na rĩrĩa ũrĩ njerera na hau tũtirĩ guthũkora hau the forest no cuhe. Nĩguo. Hau nĩ ngũka. Hau nĩ ngũka. Hau ngũka mũno. Yes. Ngai arokĩgocwo mũno. Amen. Na Ngai agĩgwĩke wega mũno. Amen. Naguo kanitha wa Ngai ũigana no mwega. Kanitha wa Ngai nĩ mwega. Na arĩ kuo Sunday na tũgĩkĩhunjia na Ngai agĩtũrathima mũno. Nĩguo. Na nĩtũkenete nĩ tondũ wa harĩa Ngai agĩtũkinyĩtie. Amen. Amen. Na Ngai agĩkũrathima mũno. Amen. Nĩ tondũ wa Ngai nake gũgĩkwĩhokera kĩgongona. Amen. Tondũ to ũguo nĩguo wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ no nĩ wĩra ũkenagia Ngai rĩrĩa tũkũruta na meciria matheru na ngoro theru. Yes. Tũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Na ithuĩ tũrĩ wega Theophilus Church, Theophilus TV no tũtindĩkĩte, mũrata wa Ngai no tũtindĩkĩte na no tuonete hinya na wega wa Ngai. Amen. Na tũgakĩona ũtugi wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Amen.
na ngakira Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũgĩtĩkĩra gũcoka mĩtambo-inĩ ĩno na gũka rĩngĩ nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai na tũrahe mawĩko ma Ngai na nĩ wega nĩ tondũ mũhuko nĩ ũkuaga indo ciĩhithĩte nayo ngoro nĩ ikuaga kĩndũ gĩtaroneka no rĩrĩa waria nĩ kĩmenyekaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe rĩu rĩ ithuĩ gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo mũrata wa Ngai TV rĩ nĩ tũkenagio nĩ Ngai mũno na nĩ tũkenaga rĩrĩa tũgũcea kiugo kĩa Ngai nĩ harĩ kiugo ndokĩra nakĩo thĩinĩ wa Isaia 12 no gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩ kiugo kĩhũthũ mũno na nĩ ngwendaga kũingĩra nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũigua gĩkĩndeithia mũno kamũira kũingĩra ũrutanĩri ũrĩa wĩ naguo maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 12 na rĩrĩ mũthenya ũcio rĩ we nĩ kuuga ũkoiga atĩrĩ nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahoreria nĩ ngwĩciragia ũhoro wa marakara ma Ngai marĩa arakaraga nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa kwagarara watho wake Isaia akiuga marakara make nĩ magarũrũkĩte makahorera maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ atĩrĩrĩ Mũrungu nĩwe ũhonokio wakwa na nĩwe ndĩrĩhokaga na ndicoke gwĩtigĩra nĩ gũkorwo Jahu Jehova niwe hinya wakwa na niwe ndĩrĩinagĩra niwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa rĩu nĩ ngũigua ndĩna hinya wa kwambararia rĩtwa rĩrĩ rĩa Jahu Jehova tondũ niwe hinya wakwa niwe ũhoti wakwa na niwe ndĩrĩinagĩra na Ngai ũyũ rĩ niwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa rĩu no menya nĩ wĩra wakwa ndĩrakũrutĩra nĩ wĩra wakwa ndĩrakũrutĩra atĩ Ngai ũyũ niwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa na Isaia haha kamwĩta Jahu Jehova nĩ kuuga ihonokero rĩakwa nĩ kuuga rĩũrĩro rĩakwa na tũkoiga nĩ tũtuĩte matua mega ma gũkĩinagĩra Ngai na gũtungata Ngai maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa raini ya gatatũ rĩ tongwenda thome yothe ndĩkie rĩ tondũ ũcio mũgatahaga maĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete na ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ gathai Jehova hoyagai mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake umbũrĩrai andũ maũndũ marĩa ekaga haha nĩ ngwendaga ũhoro wa kumbũrĩra Ngai maũndũ marĩa ekaga tondũ wĩra ũrĩa Ngai araruta mahinda marĩa tũrĩ nĩ wĩra mwega na Ngai nĩ atwaranĩte na andũ ake ũguo nĩ ũhetwo ihinda gũkũ gwa Theophilus TV kana mũrata wa Ngai TV umbũrĩre Jehova umbũrĩre andũ maũndũ marĩa Jehova ekaga atĩa mũkĩmeraga atĩ rĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie mũno ũguo gũkũ no kũrĩha kiugo kĩa Ngai maandĩko makoiga inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩ ekĩte maũndũ me ngumo nene na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe rĩu wĩ haha rĩ ũmenyo ũraiguĩka thĩ yothe ũkũiguĩka thĩ yothe no tũme ũhoro ũyũ ũmenyeke thĩ yothe tũtũme ũhoro ũyũ ũmenyeke thĩ yothe tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai nĩ ahete wa gũtũma ũhoro wake ũmenyeke thĩ yothe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia maũndũ-inĩ mothe raini ya gatandatũ nĩgetha ndĩkie njeherere hau rĩ ĩroiga atĩrĩrĩ we ũtũũraga Sayuni anĩrĩra na mũgambo mũnene ũgũthũke mũno gũkũ gwa Theophilus rĩ ndũgetigĩre kũgũthũka na ndũgetigĩre kwanĩrĩra mũno na ndũgetigĩre rĩrĩ kũgũthũka gĩkũrinũ kĩgũthũka gĩcami nene kũgũthũka kĩmwĩta ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai nĩ gũkorwo ũrĩa mũtheru wa Isiraeli ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene mũno nona haha hatirĩ kanitha wa gwetwo haha nĩ ithuĩ tũrarĩrio ũguo ndũgetigĩre kũgũthũka tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene mũno ũguo wĩ karibu sana nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na Ngai agĩgũtongoria ndakena mũno gũcokera mũraini ũcio wau wa mbere ndaigua wanjaka mũno na rĩrĩ mũthenya ũcio rĩ we nĩ kuuga ũkoiga atĩrĩ nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahoreria Bwana asifiwe amen nĩ gũcokia ngatho nĩ ngatho harĩa Ngai arakarĩte nĩguo nĩ agũithagũithĩtie marakara
agetikira niguo gututhikiriria agetikira guturekera agetikira gutuhe ihinda ringi agetikira tukorwo twi haha uguo marakara make nitungire athiru niguo tungire nine tare marakomire ona aria marakoma no mwathani ona ni wega muthenya wa umuthi ithuĩ tukorwo twiho nigetha twambararie ritwa riake na tuguthuke amen uguo twina ihinda riega ria gucokeria Ngai amen uguo Ngai arakaririo ni ithuĩ na ngoiga ni agũithaguithĩtie marakara na akahorera ri no menya ni ugukira Ngai uria urenda na hena chance ya gugicokia ngatho na gatagati honokio ria Ngai atuhonoketie ri ni uhonokio tari uhinga no honokio wi wendo muingi no honokio uri no tugi muingi wa Ngai uguo ni wega kuraha ritwa ria Ngai amen uyu uretwo Jehova Jahu Jehova uguo ni gwetirwo ni Isaia Jahu no tugethe twethe igori ugite atia no korwo ni mugoithia wa marakara na korwo ni mundu hihi wa gukina kurekanira ritwa riu hino ndu ria riroiga Isaia kiriandika Jahu Jehova andu aya Ngai atene mekaga uguo mangerutire igongona ritikirikiri ni maheaga Ngai ritwa ria kuringana na uria mundu weka na ni macokagia icokia ihoreru uria mandiko moigite na njira ya kuhe Jehova maritwa maingi uguo ni wega na gutwiria Jahu Jehova ni kuga ati no mandiko no maragitarire makoiga niwe ihonokero riakwa niwe ndiri hokaga niwe ndiri gocaga niwe ndiri inagira niwe uhonoketie na nikurora kona nituhonoketio maundu-ini maingi muno tondu bara no nyingi iria andu Ngai mageragira thiini wacio no Ngai ni atuhonoketie Ngai ni atuteithĩtie na tuno tugicokeria Ngai ngatho amen thengio muno ni ciugo cia ndathima na ni njega ni tondu tutiri hindi twagaga kwihia gutiri hindi twagaga kurakaria Ngai no narakarite ni atuhete kanya kaki nigetha tumucokerie ngatho nigetha tumuhoe nigetha tumuinire nigetha tumugoce nigetha tumukumie ni atuhete kanya gawika maundu macio na ritwa ria Ngai rirogocwo ni nari muthenya wa umuthi ndiraigua twaranirie uhoro wa ciugo cia Ngai cia hindi ria twari haha ni twagwetire tukiuga atiriri hindi ria Johana abatithanagia ri o tukihitukira ri ni erire andu ati onei gaturume ka Ngai karia gokite kweheria gukuga mehia makirindi na tukiaria ciugo icio ri tukomba kuona thiini wa Mathayo 9 muraini wa 20 na 22 Mathayo 9 muraini wa 22 mandiko maraiga atiriri nake Jesu akihugura akimuona akimwira atiri mwari uyu umiriria gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone nake mutumia ucio akihona kuma o thaa iyo na tugucoka na iguru hanini tucoka na iguru ta muraini wa 18 haria mutumia uria wairaga Mathayo kodi 18 riria ameraga mohoro macio atiri hagiuka muthuri umwe wi munene akimuturiria ndu akimwira atiri mwari wakwa ni tuna mbere ni ateithukana o riu no giuke ukamuyirire guoko na ni egucoka muoyo nake Jesu agiukira akimuma thutha mena arutwo ake na atiriri mutumia watuire oiraga thakame miaka 12 agiuka na thutha wake akihutia ciohe cia ndigi cia nguo yake ni undu eiraga ingihutia o nguo yake ndahona. Bwana asifiwe. Amen. Mutumia watuire oiraga thakame niguo miaka 12 miaka akihutia nguo ciake akihona. Oho niko tuthome thiini wa ibuku ria
ria o riu no riu ria mathayo ndirari uhoro wa kairetu karaka Jairus na kairetu ko ka Jairus ri na kore karwarite kwa ihinda ria ta miaka 12 niko gwenda tuthome uhoro wako. Let me give you the texture. It is here. I'm sorry, nirajulira haha mandiko ine no kaleo hau 1 minute atiri na thina 27 Mogoto kirere ugu hanini Jairus body Jesu nĩarutĩte wĩra mũingĩ na nĩarutĩte wĩra wa ũhotani macera goguo rĩ haya no ndarĩrie wa mũira ũngĩthama maandĩko macio njuge atĩrĩrĩ nĩtũrona Jesu akĩhutio nguo nĩ mũtumia watũire oiraga thakame miaka 12 na mũtumia ũyũ rĩ arerwo nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno nĩguo ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Luka nĩ Luka 5 rĩ iroiga nĩ ahũthĩrĩte mbia ciake nyingĩ mũno ona indo ciake nyingĩ mũno kwanjĩria 24 yes akahũthĩra indo ciake mũno mbia nyingĩ agathiĩ kwĩ mandagĩtarĩ maingĩ akĩhũthĩra mbeca icio ciake na indo icio no tonga wake rĩ nĩguo ahũthagĩra nĩgetha ahone nĩguo no ndaigana kũhona o nginya rĩrĩa Jesu okire akĩigua Jesu nĩ okĩte na agĩteng'era mũno agĩthiĩ akĩhatĩkana akĩmũhutia nguo yake na o hĩndĩ ĩyo rĩ Jesu akĩhona mũtumia ũyũ akĩhona na niho Jesu oiga atĩrĩrĩ akĩra arutwo ake matiamenyire no nĩ oigire he hinya woima thĩinĩ wake nĩguo no hau tũngĩthoma tũngĩikũrũka nĩho tũkũigua ũhoro wa kairetu karĩa ka Jairũ kwanjĩrĩria 23 nake Jesu atonya nyũmba ya mũnene ũcio akĩona ahuhi mĩtũrirũ na andũ gĩkundi makĩronja akiuga eherai nĩ ũndũ kairetu tigakuo no torokarĩ nao makĩmũthekerera no torokarĩ makĩmũthekerera kairetu gaka ka Jairũ na kũrĩ o thĩinĩ wa Luka no haratarĩrio hakerwo atĩrĩrĩ nako na karwarĩte o ta mĩaka 12 na rĩrĩ ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũrĩa gwĩka atĩa rĩa gũkua nĩkĩo arathekererwo tondũ marona kairetu nĩkarwarĩte ihinda iraihu na rĩu rĩ mĩaka 12 rĩ na rĩu nĩkahora rĩ ona akorwo nĩo kakahutio iga eherai atĩke muoyo rĩ agĩthekererwo tondũ kairetu gaka rĩ ihinda rĩrĩa gakoretwo gekarwaru na rĩu ũrĩa gakinyĩrwo nĩ ihinda rĩarwo gũkorwo kahana rĩ nĩ atĩ nĩgatuĩkana kũringana na woni na meciria na muonere wao ũguo ndĩkabatiĩ nĩ gũkua nĩ tondũ wa kũrwara ihinda inene tondũ ũrĩa mareciria no kũrĩ Jesu rĩ akiuga eherai tondũ kairetu tigakuo nĩ torokarĩ nao makĩmũthekerera kaha rĩ nĩho ndĩrenda tuone Jesu aheana ngerekano ĩno kana ũhoro ũyũ ũraheanwo haha ũraheanwo wa mũtumia watũrĩte oirĩte na mũtumia ũyũ watũraga oiraga nĩ mĩaka 12 na nĩgetha njũke point ĩrĩa ndĩrenda kwaria rĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa
ibuku ria Thama Thama 29 mũraini wa 38 Thama 29 Exodus nĩyo Thama Thama 29 na mũraini wa 38 Thama ĩkoragwo na gũkũ thutha biũ bas iyo Thama 20 Thama 28 29 38 Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Thama 29:38 na rĩrĩ nyamũ iria ũkarutaga cia gũtwarwo kĩgongona-inĩ nĩ ici nĩ tũtũrũme twĩrĩ tũtarĩkĩtie mwaka ũmwe na tuo ũgatũrutaga mũthenya o mũthenya hĩndĩ ciothe gatũrũme kamwe 39 gatũrũme kamwe gatuo ũgakarutaga rũcinĩ nako gatũrũme karĩa kangĩ ũgakarutaga hwaĩ-inĩ. Haya, thank you. Rĩu no ũria atĩrĩrĩ mũtumia woiraga rĩ na tũtũrũme tũrĩa ũkarutaga rĩ ciokanĩrwo kũ na cianyitanĩra kũ? Nĩ twĩrĩgĩte kwaria tũkoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgũcũthĩrĩria mũtumia agwetwo thĩinĩ wa maandĩko tũkona kanitha wa Ngai mũtumia agwetwo thĩinĩ wa Bibilia ũkona kanitha ũrĩa warĩ kuo kana ndini ĩrĩa yarĩ kuo yarĩ ya tene rĩ nĩgetha mũndũ arekerwo mehia make rĩ nĩ tũtũrũme twarutagwo ũguo tũtũrũme twatũire tũitagwo thakame o hĩndĩ nĩgetha mũndũ arekerwo mehia na twathiaga tũiguaga atĩrĩ mehia maya na ndũrũme ici rĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrutaga o mũthenya kwĩ mahinda marĩa matarĩtwo makũrutaga gatũrũme gaka o mũthenya ũguo thakame yatũraga ĩitĩkaga ya tũtũrũme o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrekanĩri wa mehia nĩ ũndũ wa gũthambio na gũthambio ndũngĩatherire hatarĩ ũitĩki wa thakame ũguo nĩ tũtũrũme twarutagwo o hĩndĩ nĩgetha thakame yaitĩka ũkarekerwo mawĩhia maku no gũtarĩ ũguo rĩ gũtiarĩ na ũhoro wa kũrekanĩra kwa mehia. Haya ndĩrenda rĩu tũthome ibuku rĩa mũico nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana Johana injiri nĩ Johana ĩrĩa ĩmwe ũrĩa wandĩkire ũhoro wa Jesũ mũno ĩmwe kĩmenyi kĩa maũndũ mũraini wa 29 yes wĩ haha mũthenya ũyũ ũngĩ akĩona Jesũ agĩũka arorete kũrĩ we ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Johana ũrĩa rĩu arĩ mũbatithania akiuga atĩrĩ onei gatũrũme ka Ngai karĩa gagũtwara mehia ma kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu haha rĩ tuna tũtũrũme tũtũraga tũrutagwo nĩkĩ nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. No rĩu Johana nĩanĩrĩra ona Mwathani agĩũka amwĩra rĩu onai ũguo gatwanĩrĩre ithe thoma maandĩko twanĩrĩre rĩu tũranĩrĩra tũkoiga atĩrĩrĩ Johana akĩanĩrĩra erũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa abatithanagia akiuga onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩgetha gakue mehia ma kĩrĩndĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Amen. Rĩu tũgĩcoka na thutha tũcoke he mũtumia watũire oiraga ũyũ nĩ kanitha tũiga mũtumia nĩ kanitha wa Ngai ũrĩa warĩ
dini ihinda-inĩ rĩu watũire ũrutaga magongona na gĩkĩko mĩaka 12 nĩgetha mĩhĩrĩga 12 ĩrĩa ya Jakubu rĩ ĩhinge ĩkinyanĩre atĩ mĩhĩrĩga yothe 12 rĩ nĩ yatũire yuraga tondũ yatũire ĩrutaga magongona magũita thakame ya mbũri ya tũtegwa ya ndirahũngĩ ona mũtu mũhinyu matũire maitaga thakame o hĩndĩ o mũthenya na nĩ mahũthagĩra indo nyingĩ mũno indo cia goro mũno ũguo mũndũ ũtarĩ mbũri nĩ gũthiĩ athiaga gũcaria ndangĩarutire igongona gũtarĩ na ũitĩki wa thakame nĩwe mũtumia ũyũ watũire oiraga mwathani arogocwo amen ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa watũire oiraga Jesũ araheana ngerekano ĩyo akiuga mũtumia watũire oiraga akahũthĩra indo ciake atũire thia kwĩ mandagĩtarĩ atũire ethaga ũrĩa angĩhona no ndaigana kũhona kinya rĩrĩa Jesũ okire agĩtambũrũkia guoko gwake akĩhutia icũrĩ cia nguo na kuma o hau rĩ akĩhona riumĩrĩro rĩake rĩgĩtuma na akiuga na hĩndĩ ĩyo rĩ Jesũ akaheana ngerekano ĩngĩ ya kairĩtu ka Jairũ nako kairĩtu gaka ka Jairũ rĩ karĩ kairĩtu kanini ũguo rĩ nĩ kanitha mwerũ ũrĩa waciarĩkaga amen na Saitani nenda kuonoha na Saitani nenda kuonoha tondũ rĩu kũrerete kũninwo magongona ma mbũri ma ng'ombe ona ma ndũrũme marĩa mothe marutagwo nĩgetha thakame ĩitĩke Saitani arorete kũnina kanitha ũyũ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ arenda kũhumania nĩkĩo kairĩtu gaka rĩ karerwo rĩu ona gũkua nĩgekĩte atĩa tondũ Saitani nĩokĩte nĩgetha agerie mwathani ndakae kũhotana Kristo nĩgetha ndakae kũhotana no nĩekũhotana rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo amen nĩkĩo kairĩtu karerwo atĩrĩrĩ nako rĩ karwarĩte o ta ihinda rĩa mĩaka 12 ũguo mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 rĩ ona ikarĩte rwarĩte rĩ rĩu ũhonio nĩ ũkĩte tondũ mwahutia nguo ya Jesũ hatirĩ ũndũ ũngĩ riũrĩro rĩanyu rĩa thakame indo iria mũrutaga cia kwĩ ndagĩtarĩ mathĩna marĩa mothe mũgeragĩra through riũrĩro rĩanyu rĩa thakame nĩ rĩka atĩa no gũtuma rĩgũtuma na mũtigacoka rĩngĩ kuonana na ndagĩtarĩ nĩkĩo Jesũ aroiga atĩrĩrĩ kairĩtu gaka ti kũrwara karwarĩte no gũkoma getoro athekererwo nĩkĩ mĩaka 12 mũndũ atũrĩte etoro nĩ toro mĩaka 12 ũyũ nĩ kanitha mwerũ no rĩrwo mĩaka 12 tondũ mĩhĩrĩga 12 ĩroka kũhonio amen nĩ mĩhĩrĩga 12 ĩroka kuohorwo ũkombo-inĩ wa thakame ya mbũri atũtũrũme tũtũ o mwaka kana ihinda o hinda kana o mũthenya tũtũrũme tũtũ marutaga tũtaninĩte mwaka rĩu mũndũ kuohorwo ũkombo-inĩ ũcio Jesũ haha nĩgetha amũhutie amũigĩrĩre guoko nĩgetha mũkĩre nĩguo na no nginya ũkĩre hau ũkomete mũkũigĩrĩri wa guoko oka kuohora Isiraeli na Isiraeli nĩrĩo rĩohetwo na nĩrĩo rĩna mĩhĩrĩga ĩno 12 ũguo kuohorwo gwitũ nĩ gũkinyu na mĩhĩrĩga-inĩ 12 nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũkinyanĩru-inĩ wa Ngai tondũ ũkinyanĩru-inĩ wa Ngai rĩ tũraigua athuri 24 na 12 maita merĩ mĩrango 12 nĩ ũkinyanĩru wa Ngai ũkinyanĩru-inĩ ũyũ wa Ngai rĩ Ngai nĩ arehete ũhonokio kũrĩ ũkinyanĩru wa andũ nĩgetha ithuothe rĩ tũtonyete thĩinĩ wa mĩhĩrĩga 12 rĩ tũtonyete thĩinĩ wa thakame ya Jesũ rĩ tũtonyete thĩinĩ wa gũciarithanio nake rĩ gũtirĩ ũhoro wa gatũrũme rĩngĩ tondũ we rĩ nĩwe gatũrũme
kangai karia gokire gagikua mehia mothe riu bicio muingi gukora ati ni guthira athinja uite thakame gute nigetha urekerwo mehia we leo ni kuonekane hana handu haritanu niguo hena handu haritanu amen ina oriri ni kuri kanitha njui yes na ndigukigwatani uriku ni uthinjaga off Friday no gathinja ndegwa na ni uthinjaga ndegwa na andu magakiria nyama ati ni igongona na thakame yo ri ni hakagwa atumia igakihakwa athuri igakihakwa ciana na igaitwo murango-ini wa kanitha andu ni marutire magongona na mutungatiri ucio ri no ahunjagia nake uyu uhoro wake atia uyu ri andu ni methondekeire maundu mao na niire ndinari undu umite ja Biblia uhoro ucio areka ri wi thiini wa Biblia tondu akorwo ni uhoro wa Jesu tuiguaga turume ndiguo karia gokire kangai gutiri ungi o Johana oramirira ndiguo na rutungerio uhoro wa Jesu na no uhoro wa magongona ri tukwaria tuone afiti thiini wa Pasaka ndiguo twarie tuone afiti thiini wa kuria mugate ndiguo twarie tuone afiti muthenya-ini wa magongona maria marutaga ndiguo twarie tuone na ingira thiini wa thabatu twarie tuone na ingira mweri wa mugwanja twarie tuingira na ingira kigongona-ini na ingira githinjiro-ini gutire turimbo tuinaga muthinjiri wa ma ni uria wi iguru okiria akihingura murango agitonya na akihita nikio gitama kia hekalu giatukire ni tondu nduri handu watigeirio ati kwigongona ngithinjagira andu koya gaturume ukarenga uguo gaita thakame ugathinjira andu thakame horaita ni irio muria muhune no thakame korwo ni ya gukura Jesu athinjirwo agituika igongona ndiguo na iko turaheo ngerekano ati mutumia muhuti uguo thakame no gutumira kiriata yatumire niki tondu uhoro wa kuruta magongona ma mburi ma thakame mothe ni makinya muico ni matuma acoka honia kairitu gakomete miaka 10 tigongona arutire ria mburi na ria ng'ombe no kahutia kahutirie tondu weri niwe gaturume agikarutira igongona gaturume we akiruta igongona kairitu gakihona na maandiko maroiga atiriri ngata ya Ngai ati karia gagutwara mehia makiri tondu akuire mehia maito mothe ugu nduri igongona wake akuite mehia makwa nduri igongona bisho mungiruta ria mburi na ng'ombe kuria rio virus niguo ati thakame no ndiraita na ya mehia manyu maria mwihitiria no ya violence amen ni yarutirwo ni Jesu niguo ithuiri ututhomeire maandiko na haria ona kuria mehia maitho marari maingi muno ni atukireire niguo atukireire ni undu wa muri amen toni muri nake ni etikirire etikirire kumakua agitukirira niguo atukirira ri ona turihia ri tondu muri ni atukuite ri atuthaithanagirira niguo muthenya no tuku nigetha tukanahotana niguo riu eri warehe mburi ikuwe mehia na mburi iri akuithagio mehia na igateo githaka-ini ri niguo iyo ri niyo Jesu okanina ni okaninira kanitha thina tuiga mutumia ni kanitha ni aninira kanitha thina ni auhonia uiti wa thakame niguo uri ndugucoka kura thakame nikio horwo uiti-ini wa thakame nikio horwo inyuiri magongona maria mothe mutuire murutaga na undu wa uiti wa thakame ri ni manino ni makinya muthia ndiuriro riu ria thakame ri ni rioma niguo na ndaruta igongona tondu ndakua mehia ndatuika gaturume ndaciara kanitha ungi mweru na ni munini no urenda kuno
ndarahura kanitha ungi mweru thiini wa mihiriga 12 ni ndarahura kanitha mweru ni ndaruta igongona ni ndakua mehia ma kanitha uyu mweru na kairetu runo karahuke nigetha gatuike mutumia na gatuike kanitha munene na niguo kanitha wa umuthi ura turahunjia wa Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hari undu ndirenda tuteterithie wega. Uhoro wa Saitani kwenda kuraga kanitha mweru. Yes. Uhoro wa Saitani kwenda kuraga ni wena. Yes. Nake Johana haniari yire. Ati gaturume gaka ka Ngai ri andu onei. Uguo ni kwirwo marerwo maruthiririe. Maundu maria gaturume gaka goka ka Ngai gegwika. Yes. Nake Saitani niehita no iganie kunina kanitha mweru. Kanitha wa kirikaniro kieru. Kanitha wa New Covenant. Yes. Niho twagerekanirio na kairitu gaka ka muru wa ithe witu Njaire. No riri kairitu gaka ona kori ni gakuirwo mehia. Yes. Na mehia makori maria megutumite gakomeri ni gokirio uguo kanitha mweru ngwendaga kuga atiriri no ukirio. Yes. Ungitikia ona uri hana tokomete ri no ukirio wetikira gaturume gakuwe mehia no ri mucio reigo rutaga wira igongona ria guthinja ndegwa ona ngithinja 10 ndari aretikira Kristo atuike gaturume niguo igongona niguo nandi ario ndegwa-ini ario ndurume-ini ario mutu-ini muhinyu niguo na terere-ini nyeni cia githaka iria yes aturitwo kuria kanitha uria wari wa tene iria yetagwo dini na dini iyo niyo yoka gukurwo ni Kristo niyo yoka kuohorwo na muohori ri akua mirigo niguo iyo ya mehia maitu mothe ma mithemba yothe hatari ona umwe tondu riria riuriro rihonire niguo atire handu hena itata ria tigarire hatire na oima hau ri thutha wa kuhutio ri ndanacoka na thutha thi gwetha gaturume nigetha ukiaruta igongona ria mehia makairi tondu we mwenyewe niwe gaturume ona ni atiriri riu tona ndatuma riuriro na riu ni gaturume na wihia wa mutumia uyu ni ndagukura uguo ni wihia wa kanitha wihia wa muru ithe witu na mwaru wa ithe witu uria urarutagira gaturume ri riu ni ndatuma ku na nigetha nyonanie igongona nirianjiriria kuruta wira ri ni uyu ndaragura kanitha ungi mweru kanitha ukuragitwo nigetha riu nyonanie gaturume nikanjiriria kuruta wira riu ni gaturume gaka ka Ngai ri gaka goka gukua mehia makirindi ndakioya mehia makanitha mweru na ndaciara kanitha ungi mweru thiini wa mihiriga yothe 12 ya Jakubu akua mehia mako kairitu karahuka uguo kanitha warahuka utarirutaga magongona ma guita thakame tondu gwitwo thakame ni gaturume kau gakua mehia maitu niguo. Amen. Ngai witu ni mwihokeku muno. Amen. Na ngwiciria andu aitu ni maranyita wega na ni ndiri haha ha kanitha mweru regara ovio na hau ri nigurega kanitha uyu ri wari kanitha mweru ri ugutaukwo atia tondu kanitha ri nitocoketio magongona-ini ma dini nitocoketio mikire-ini ya maundu ya utene no kona andu ri ni mareyethera ngai cia kwiyambarania makeyethera ngai cia kwiyenjera mithingi ngai cia gwitugiria na kanitha uyu ri ni ureitwo kanitha mweru tugukũrana atia kanitha uyu mweru no urariukio ona ukuite no ukuirwo mehia ni kirindi tondu andu ri ni ahingice meciria. Thank you muno Bishop. Na kiuria kiaga muno ati tugukũrana atia kanitha uyu ni mweru no wina maundu maria ma tene riu no njugire ucio ti kanitha mweru ni kwihanania na kanitha mweru tondu kanitha mweru ri tuguka haha mandiko-ini turute uhoro mandiko-ini niguo no gitumi kiria gigutuma andu mamenyeri twathoma iheo cia roho haria he handu Petro igaga atiriri na ni mukamamenya niguo na maciaro uguo
angĩkorwo mũndũ arakwĩrwo rute ndũrũme na Jesu nĩwe gatũrũme-rĩ, macio ti maciaro. Andũ rĩ nĩmendire gwetha indo na njĩra ya gwĩthondekera andũ ao ene, tũtundu twao o ene, ikundi ciao o ene, mĩtugo yao o ene, mũikarĩre wao o ene. He mũhunjia ũmwe na nĩereka kũhurũka anjĩraga atĩrĩrĩ, Sami, ũngĩkona mũndũ yumĩte na njĩra oke kanitha-inĩ ateng'erete mũmũgiria tonye tondũ atĩ anga nĩehĩtie kana nĩekĩte-rĩ, ũcio ti kanitha wa Ngai. Ucio ti kanitha wa Ngai. Ucio nĩ wanyu. Tondũ nĩ mũthondeka hau tacokera andũ aya maigue na manyite. Kanitha wa Ngai rĩ, mũndũ ũmĩona kũrĩa oima ateng'erete oka atonya. Nĩguo. Kanitha-inĩ ũcio rĩ, oka nĩki tondũ nĩ nyũmba ya Ngai. Nĩguo. No ũngĩmũrigĩrĩria rĩ, ndũramũrigĩrĩria nyũmba-inĩ ya Ngai, ũramũrigĩrĩria nyũmba-inĩ yaku, tondũ nyũmba-inĩ yaku nĩ ĩrĩ mawatho marĩa ũcurĩtie magĩrĩire nĩ gwĩkwo na kũrũmĩrĩrwo. No kanitha wa Ngai rĩ, mũndũ angĩgoka, Chronicles ya 7:7, mũndũ angĩgoka ateng'eretio nĩ ũru ona ũrĩkũ atonye thĩinĩ wa nyũmba ĩno rĩ, niĩ ndĩ Ngai. Nĩ Ngai ũrera Suleiman? Niĩ ndĩ Ngai nĩ ngamũigua angĩgoka enyihie ũru rĩ ona ũrĩkũ, ũru ona ũrĩkũ, werĩ ũhotaga gũcagũra ha ũru ũrĩa ũtangĩtonya. Tondũ Ngai we mwene nĩwe ũroiga ũru ona ũrĩkũ atonye thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ahoe enyihĩtie. Niĩ ndĩ Ngai rĩ, nĩ ngamũigua na ngahonia nginya bũrũri, ona ũngĩgaka gũkĩrĩirwo nĩ thũ kana nĩ ngigĩ kana nĩ mbura nenehe kana nĩ kũgĩe riũa, nĩ ngahonia. No mũndũ ũcio gũkĩrĩa ateng'eretio nĩkĩ? Nĩ ũrĩkũ ũkũmũteng'eretie? Nĩ maũndũ make. Okay, tũrĩ o haha kanitha-inĩ ũyũ rĩ, mũndũ nĩ agĩteng'era nĩoka kanitha-inĩ, nĩ agora na ndambia kuga mũndũ ũyũ nĩ mwĩhia, abatiĩ kũingatwo. Niĩ na mũndũ ũcio nĩ mwega, tondũ nĩ kanitha wa Ngai ndĩrariĩra, nĩ ndũkaingĩrĩre kanitha wa Ngai akĩrĩ ũcio gũkĩte. Kanitha wa Ngai nĩ mũndũ ũcio gũkĩte. Niĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrenda kanitha wa Ngai ũhakwo gĩko, na ndĩrenda kanitha wa Ngai ũgĩe ndoro ndigatinde ngĩthambia rĩ, tondũ nĩ andũ rĩu nĩ mĩtugo itũ ĩrĩa twĩigĩire harĩa mĩrango-inĩ, na nĩyo ĩratũma kũgĩe na mũhunjia mũna ũrathĩnja ndegwa akahaka thakame mĩrango-inĩ na agathiũrũrũkĩria nyũmba na mĩtugo na maũndũ marĩa marekwo. Ũngĩ nake agoka na kĩũndũ gĩake, ũcio ti kanitha wa Ngai, nĩ kanitha wa mũndũ ũcio, wa mũndũ kĩũmbe. Nĩguo wĩigĩirwo maũndũ, mawatho na maũndũ marĩa marĩkagwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. No nyũmba ya Ngai yũkaga mũndũ wothe ũrĩa ũteng'eretio nĩ ũru na nĩ mehia. No harĩ ũndũ ũngĩ, nĩ harĩ andũ aroti mũno, na ũngĩgweta aroti rĩ monekaga tarĩ akũrinũ, no aroti twa kũrinũ nĩ kũrĩ andũ makĩrotaga, makarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto, makarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya cioneki. Mũndũ akarota akonio gĩthiri ũyũ wa nding'ũri rĩ, kana ithe wa nene ũyũ rĩ nĩ mwĩhia, ndabatiĩ gũkorwo akĩingĩra kĩgongona-inĩ, na nĩ mũndũ ũcio ũrotire akarũgama ngĩti-inĩ akamũrigĩrĩria, na nĩ mwĩtĩkĩtie mũno kĩroto kĩa mũndũ ũrĩkũ. Naho hau hegũthiĩ atĩa ũhoro-inĩ wa kanitha-inĩ mwerũ? Iroto nĩ njega tondũ Joel nĩ arakiuga nĩ ngaguũrĩria nĩ ngahe athuri ũhoro wa kũrotaga iroto na anake ao kuonaga cioneki. Nĩ mwega mũno, no rĩrĩ tũiga atĩrĩrĩ nĩ wega kũroranagia maroho na twĩrute na Jesũ we mwene.
tugicoka he Jesu we mwene twanjiririe mathayo tukite oguo ri ito ne arathitwo tuthie uguo tuthie na Jesu tuthie ri no twethe handu hihi tondu no korwo wi muthomi wa Biblia makiria kungira unjire atiriri he hindi Jesu aingatire mundu Jesu witu ri ndari ingata mundu kanitha-ini ona niwe waingata taru thiini wa mathayo 18 ri ni hari undu wikiraga ngoro yakwa muno hinya hau Jesu andu aria mari akeri ni amendete muno ona andu a nyumba ya Ibrahimu ri nyumba ya Isiraeli ri Jesu ni amatete muno na ndaingataga mundu ndari mundu aingatire wa Ibrahimu mohetwo ni Saitani miaka 18 niguo kiugo kiugaga korwo ni kanitha warekereirio ri ni ungiamuingatire tondu ari na ihu ria muthuthuma ine tiguo kiugo kia Ngai kiugaga no Jesu amuona ri akiona mwari wa nyina akiona ndungata yake akimuiguira tha uguo ithui kiria tureka ri ni itha tutari nacio thiini wa kigongo thank you na toguo wiga horo ikuria Joeli ri aifu no aritie thiini wa aifu 33 uhoro wa iroto na cioneki ati amukwaria Ngai ni aragia ria mbere na ria keri na ria gatatu riria andu makomete toro munene niguo hinguraga andu matwaka mekira uhoro ni cioneki-ini ni iroto-ini yes uhoro wa andu kurota ri makarota mundu uyu ni mwihia ri na makamuingata ri hau niho ndirenda thereria kanitha uyu wa Ngai atiriri ni hari na thina na ni hari na gatithio iroto-ini ici ciaritio horo wacio ni Joeli no horo wa kiroto na kioneki ciaritio horo wakio ni Aifu 33 nigetha andu mataukirwo tondu ni kuri andu manaingatwo kanitha ndiroreire ati tondu mutumia ni oka akionania kiribeji haha agirire ni kuhumbirwo kana agirire ni kurutwo kana agirire ni kuingatwo ni na njuragia mundu atiriri tondu nakiona maundu ta macio ingiona mundu gwaku akaigatwo njuragia no gwitire we bishop kana nyite cura muingata muri atiriri tanete semina tafari cigana nigetha fundithia andu aya uhoro wa mwihumbire tondu wona ni ahitie no kiona ni ahitie ri yes we wiha yes tondu mahikukite nginya ha tugucoka haria Petro arori atiriri Simoni Petro ni unyenda reithagia tugondu twakwa Simoni Petro ni unyenda heaga niguo ng'ondu ciakwa gia kuria Simoni Petro ni unyenda reithagia ng'ondu ciakwa niguo kuheri ucio akiri mundu riu arabatara kuheo irio niguo aikario thia toro handu wega waku tariu for example ngehane for example hindi imwe ndamenyire mutungatiri munene wakwa ni aroka na mutumia umwe agiuka ekirite tu mifuto turamekagira turaihu na ni mukuri no ni arakiona kana na skati iguru ndamurora ngimwita kando ngimwe ni kwendete muno na mshirika wa mbona muno na nindi na thina na mwihubiro cio yumbite ona hanini ona korwo kono neno ya iguru tare nayo ri wi no cio wa thina nindi na thina no mundu uri oroka ni tukumuhinga ni guthia kiuga gurutani uria turutanaga uguo ri kuguthaithai na hindu ndamwita kando ona muthuri we ndari hakuhi niguo uthie ikire kucia githomo kirego giki ngoro ya mundu ucio roka tumithondeke oimagarwa uguo ataikarite ri ucio mutungatiri agioka akake nina ndari ko nini thoti hanene agioke humbite wega gikurino no kari agikimurora akiuga aicio ni ciana ciaku ikora mugori na kamuvuto ni hageire muhingo na muhingani uguo kwi maundu twagirirwo ni gwika nigetha ni undu wa kumenyerera ngoro ya mundu uria wi mbere yaku number 2 gwika nigetha umenyerere ngoro yocio reka niguo tondu ucio reka ri ngoro ya mundu uyu reka uguo ri uyu okire na mwihumbire uria utagiriire ri nio kana nguo nguhi kana nio kana nguo na mukato kana nio kana nguo ronania githuri kana nio kana nguo hana atia
o mundu ucio woka tondu ona arume ni magikagira tumivuto tungi no tunyitu muno taru na ngiuka kanitha-ini uke mathaithana-ini ri uke ucagite kuriga atiri andu ni ucagite ri nito kwamba gukweheria kando na ebadha tukuria kamuthuri gwathie atia wasagi onani wuguo ri mbere ugithondeka ni uracaira kanithari ti nyumba uracaira kanitha ni ngoro yakwa na kanitha ni ngoro yaku uguo ri we uracaira andu aya ndukamahinge niguo uguo ni kanitha ucio wa mwathani uracaira niguo uragitira number 2 ono uyu ungi utaikaire wega ri niwe Jesu aratomoige atiriri nie ndiokire niguo tondu riria oima gwa Zakayo ri atugirwo atoke maikara hau na Farisai na Sadukai na Bekimarwa marugamite mwena uria mamwiroreire makarora Jesu makoria atiri iwo no ndo twitaga ni etuka murutani ni maramenya ikarita kwa mutunyani that is number 1 na bemwe gitikire ikarire nikia mwitia wa biacara ikotina andu maratunyirwo wa gatatu yona thani ile ararira yona iria araria na tokorigio na thani iyo ri tunyitwo atumia aria mendagia yes ni marageta kuri haigoti guthukia muno ri o hindi yo mutumia uyu atengerete na cigwa maguta akiugutha na akimuithĩrĩria maguta agicoka akihiuria njuĩrĩ na mutwe akimigucia ũguo akenja kũmũhura magũrũ akĩrĩraga akĩmũitagĩrĩria maithori kiuga hihi nĩaramenya nũ ũyũ nake ũyũ waingĩra indo-inĩ ũyũ mũndũ ona ndũmugaga nĩ mũthomi rĩ cira ũkĩneneha mũno Jesu arũgama he kiugo kĩmũigire niĩ ndiokire nĩ tondũ wa andũ arĩa ega inyuĩ githĩ mũtikĩrĩ ega ndiokire nĩ tondũ wa andũ arĩa ega ndokire nĩ tondũ wa andũ arĩa ehia andũ arĩa matarĩ ega nĩguo ũguo mũndũ ũcio ũtarĩ mwega rĩ ucio woka ehumbĩte na mwĩhumbĩre ũtarĩ mwega ucio woka na ciĩko itarĩ njega akĩrĩ we ũtũmĩte ũhingũre kanitha ũcio tondu korwo hingũrĩte Theophilus nĩ tondũ wa andũ arĩa ega rĩ hangĩrĩ ũndũ ũngĩ no tũhingũrĩte nĩ tondũ wa andũ acio tũmahe gĩa kũrĩa he mũhunjia ũmwe mũna woririe atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Moi athurĩte kamĩtĩ ya gũtuĩria the devil worshiping oririe atĩ tũthiaga kiumia kũhunjia nĩkĩ angĩkorwo ithuothe tũtirĩ ehia ithuĩ tũthiaga kũhunjia na tuturaga Sunday tuhunjagia andũ aya matige mehia kakwe mehia mega na mehia moru marĩa mabatiĩ nĩ gũthiĩ gũtuĩrio na mehia marĩa megega mabatiĩ nĩ gwĩkagwo gũtirĩ mehia ma grade gũtirĩ mehia ũguo ithuothe rĩ tiga no kiugo atĩ tũtirĩ ahoi a ngoma nĩtwĩtĩkĩtie no nĩtũgũaga na nĩkĩo ũthomire ũira-inĩ haya oiga atĩrĩrĩ nĩ gũkirĩrwo tũkiragĩrwo wĩhia witũ wĩhia ũcio twĩkaga tũgĩka twĩkũ twĩ gwa caitani hĩndĩ tũkorwo twĩ mwena ũrĩa tũtirĩ ahonoku ũguo twĩkaga mehia no ũrĩa watwendire agatũkirĩrĩria na agatũkirĩra so hĩndĩ ĩyo ndĩrona mũndũ ngamũingata rĩ ndĩrendwo ndĩrore ndikae gũkorwo niĩ nĩ nyũmba yakwa njakĩte ngacoka ngamĩkĩra mawatho makwa ngoiga nyũmba yakwa ĩikaraga ũũ na ndĩgwĩkwo ũũ no ũguo mũndũ woka ena mũikarĩre ũtarĩ na mũtaratara wa nyũmba yakwa nĩguo nĩekũingatwo no nginya aingatwo no atĩ mũtaratara wa mwathani rĩ tũngĩruta na mwathani rĩ oigire nĩ mwĩnyihia na nĩ mũhoreri na nĩ mwathĩki na we ndanoka nĩ tondũ wa andũ acio ega acio gwakĩire nyũmba ĩyo maikarage kuo marĩ ega rĩ ti we gũtũmĩte oke tondũ acio rĩ
ngire ndagituheire uhoro wa ngerekano ya ng'ondu niguo iria cikiurite ri ĩrĩa yũrĩte githĩ tiwe kĩrĩ na bata githĩ tiwe mwathani na bata nĩ yũrĩte no ici ciĩkiugo wĩna bata nacio no tondũ cikĩrĩ kiugo nĩũgũthiĩ gũcietha ndagĩcietha kũ ndagĩũkĩte nĩ ũndũ wa andũ aciega ũguo rĩ kanitha ti wa andũ arĩa ega tũciaga gũcaria andũ arĩa matarĩ ega nĩgetha moke matuĩke andũ ega na ikĩo mwathani aroiga nĩ kũrĩ kamũrangi kagondoku ndoinire ithuĩ nĩ igana tũiganĩte nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa ũkanitha-inĩ nĩtũthinĩkanĩtie we nĩ ũhotaga gũcagũra mĩrangi ũkona mũrangi ũyũ nĩ mũgondoku ũkona ũyũ ti mũrũngarũ wega ũguo ũyũ no ndĩũtũrie we nĩ ũhethũraga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩrĩa ũretha nyũmba nĩ ũhethũraga handũ ha kũrera na Jesũ nĩ kĩarĩiga rĩithagia na heaga kũhe tũigire nĩ tũgondu na ng'ondu kwĩna ng'ondu ĩtũraga kũu ũguo nĩ kamũrangi kagondoku na kwĩ kĩmũrangi kĩgondoku ũrabatara kũrutĩra wĩra ũtigire ũthondeke nginya mũrangi ũgĩke atĩa ũrũgame wega no ti kũingata Jesũ ndaheanire space ya kũingata nĩ kũheaga na kũrĩithia he hĩndĩ ĩmwe gũkũ njatha-inĩ rĩ tũkĩambĩrĩria hĩndĩ ĩyo tũtiahotete gũkorwo tũirigĩte hau nja ya kanitha rĩ nĩho rĩu mokaga gũkoma na magakoma biũ na rĩngĩ no megũkĩnegenera gĩthomo na mũthenya ũmwe rĩ nĩ harĩ atungatĩri marakarire magĩthiĩ kũingata rĩu acio na cukura ciagĩkoragwo hau ũguo ngĩmoria mweka ũguo nĩkĩ hĩhĩ nĩ marathũkia kanitha kĩmera andũ acio nĩo njĩtĩirwo maingĩrie kanitha na mũmahe gĩtĩ makiuga tũngĩingĩria gũkũ gũtingĩikarĩka tondũ wa mbere nĩ methugumĩire nĩ matahĩkĩte ũguo rĩ ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka ngĩmera inyuĩ to mũrĩ atheru rĩ na mũrĩ ega rĩ thiĩ mwake kanitha cianyu niĩ njũyaga aya nĩo matũmĩte thuru na nyamũrũ na gatagatĩ-inĩ ka anake acio atatũ ao kanana rĩ nĩ mahonokire na makĩũka so ũguo rĩ nĩ tũthinĩkanagia kũringana na ũrĩa maitho maitũ marona nĩ tũthinĩkanagia kũringana na ũrĩa ngoro citũ irenda nĩ ndakwĩheire rũgano rĩrĩa ndambĩrĩirie kanitha harĩa Cimamanĩ he mũthuri wathikĩrĩirie waku kwa Njukarariga mĩena ĩyo na athikagĩrĩria gwa Coro FM hĩndĩ twakoragwo na mũtumia etagwo Lucy Wahome na Kahonoki na Njoroge Mĩrigothi mũthuri ũcio rĩ tondũ mũthuri rĩ athikagĩrĩria mũrĩu na mũthenya ũmwe nĩ okire tene mũno kanitha-inĩ mathaa marĩa ndagĩtũnganaga na andũ negũka arĩ o mũrĩu ũndũ ũrĩa ndutire mũnene rĩ oka rĩ ngĩmũnyita ũgeni no andũ arĩa twambanĩirie kanitha nao rĩ makĩmweherera tondũ nĩ atheru na nĩũĩ mũndũ mũtheru akĩonaga no mũtheru ngĩnyita mũgeni ũcio ũgeni ngĩmwĩra nĩ tũingĩrana haha wabici twambe tũkĩarie nĩ arakĩhota rĩu nginya ndĩ mũnyitĩrĩre tondũ nĩ mũrĩu biũ no ũndũ ũrĩa wangegirie na wamakĩrie nginya no mũthĩ ũyũ ndũkananyarare mũndũ mũthuri ũcio okire tũkĩaria akĩnjĩra ihio na ira rĩrĩa mũrathomithagia ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 itanahonoka rĩ nĩ tũrendeirio mũgũnda nĩ baba na tũragaĩrwo mũndũ 1.2 tũrerwo mũndũ eteithie no niĩ rĩ ndĩramenya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 ndigwĩka atĩa nĩngũruta ikũrĩa akĩruta 100 rĩa 20 ndiambire gũcihũthĩra tondũ no menya mũndũ nĩ mũrĩu ndagoke kũrehe iũndũ iria kanitha mwerũ ũgĩkũraga nacio ndaciga kando rĩ na ndakĩruta na tũgĩkĩhoya na ngĩmũhoera akĩhonoka rĩ nĩ ndendete mahũa mũno ma kũhanda maneneka nĩ nyendete maũndũ macio mũno nĩ ndarĩ na tũnya no na tũnya ndahandĩire mahũa ngamaiga wabici gwakwa ngathiũrũrũkia ũguo o kũu Cimamanĩ arora akĩnjĩra atĩrĩrĩ na gũkũ nĩ kwa Ngai kana nĩ kwa ndogo no mũndũ nĩ mũrĩu akĩnjĩra kũrĩa tũthiaga na baba na mami rĩ
kwa mundu mugore to nine ni ndire ya muri ndoiga ni ndikurumirira baba na mami ngai cio mahoyaga ndigucie ni ndirahonokire tukoraga utunyata turiko tatutu kirugo mundu nake ri ndavosi gukuruta tunyatu tuothe ona nyendete mahua ngimwira tutu na akiuria kiritu na guku no kwa mundu wa ngai uria ndirathikagiriria ngimenya ndiguhinga mundu uri ngimwira ngucieherio kionaga tondu ni kwa mundu wa ngai no nie ngikira ri ndirari na thina ona ndirari na undu muru ngoro ngiciehere akijera ndete kia mundu wa ngai tondu mundu ucio mundu mugowe ri twathie gwake ri atwira tuthugumire tunyaturiku wendo na njira njikia ni kuraga wora na goiga mahwa maku kaba mome mundu ucio etikirio na athie ri ndaikarire thiku ta 4-5 itaindahũthĩra mbeca ciake ngimuhũrĩra thimu ngimuria mũrũ wa ithe witũ wĩkũ niĩ ndĩho na ndirĩ na ũndũ no ndĩranyota tondũ ndamenyerete njohi ngĩmwe kanyua tũmaĩ tũhiũ na tũhehu tukanĩtie na nĩ amenyerire na Ngai rĩu akĩmũhonokia biũ nĩ ngenaga nĩ tondũ wa mũndũ ũcio maitho make makĩona indo iria ndĩhĩire thogora citiagĩrĩire na rakwĩra ta ici nĩcio tũkoraga kũrĩa tũthiaga ndavosi no gũcithengia ona ciarĩ nyamie wega mũno ona ciarĩ thaka mũno ngĩona kabathi hathara nĩ tondũ wa ngoro ĩrĩkũ nĩ tondũ wa ngoro ya mũndũ ti mũndũ wacaĩire nĩ ũrona mũndũ no nĩ kanitha nĩguo tondu ucio niwe kanitha tondu Paulo aroria ati kamutamenyaga inyuĩ nĩ inyuĩ hekaru uguo ri hekaru ri nĩ niĩ uguo rĩrĩa ũraiga kĩgongona ri kĩgongona nũ akorwo kĩgongona tiwe kĩgongona nĩ niĩ kĩgongona nĩwe na niĩ tũkagomana tũkagĩa na ngwatanĩro no ti nyũmba ĩno twakaga ĩno nyũmba nĩ itũ twakaga na tũgakana mwakĩra tũkwenda na tũkaiga watho harĩa mũrango-inĩ toguo ndĩrona haha handĩkĩtwo slabs only mũndũ angĩũka one kanyamũ kau na nĩ wamenya ti mũruti wa wĩra gũkũ ndangĩtonya tondũ hena watho mũige hau rĩu nacio nyũmba iria twakĩte tũreta nĩ igongona-rĩ twĩigĩire maũndũ maitũ tũkaiga magongona maitũ tũkeheria gatũrũme karĩa gakuire mehia tũkarehe tũtũrũme twitũ tũrĩa tũkuithagia mehia ta rĩu tũngĩcoka na igũrũ hanini rĩ haraihu mũno which is very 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 deep kure iguru shaitani ri ni kwendenire kuneneha akire Ngai ukigea bara nene muno akeigatwo kiuria ni atiriri Ngai nena hinya wothe ri aregire kuraga shaitani niki amunine biu itondo ari na hinya no hoti waku nina shaitani amurage nigetha ithuĩ thĩ kĩũmbo-rĩ ndĩkanakore mũndũ mũru ndĩtagwo shaitani kiugo kĩu nĩ ngũgũcokeria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ he mũhunjia ũmwe twathire crusade handũ nake na crusade ĩyo nĩ yokĩtwo mũno akĩhoya ihoya akiuga shaitani ndakũhe mathaa merĩ umenye ndi gũkũ ũnjeherere na shaitani ndakwĩra ndakũrutũrũra thĩ ngĩmũkuhĩtũria mũno ithe witũ wenda gũtwara shaitani kũ kĩrĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka-rĩ kũhoera kanitha wa Ngai nĩ gũthara kanitha wa Ngai tondũ nĩ ũgũstrikewo tondu mwene kumuharurukia thiri mwene kumurehe gũkũ mũhuro wa riũa-rĩ ona igũrũ nĩ rĩatũcaĩire no igũrũ rĩrĩ rĩkiuga nĩ tũrĩtoragia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme ndigũkiuga mũno-ĩ
no muhunjia ucio nĩ agereire charges nĩ ciarĩ nditũ nĩ kwenda kũruta Saitani amũcokie kwa Ngai kuda angĩhota kũmũcokia na ndarĩ ũndũ angĩhota kũmwĩka ndarĩ ũndũ Ngai aregire kũraga Saitani tondũ Ngai ti mũraga nĩguo number 1 nĩkĩ aratwĩra tũtikoragane tondũ onake ti mũragani kĩrĩa gĩtũmaga tũkue rĩ na kĩrĩa gĩatũmire gĩkuũ kĩoneke rĩ nĩkĩ gĩatũmire gĩkuũ kĩoneke nĩ wĩhia nĩ mehia marĩa marehirwo nũ nĩ Saitani no Ngai rĩ ndarĩ nĩgetha oragane na tũiguaga atĩ Saitani na hĩndĩ ĩmwe ariũ a Ngai magĩthiĩ magĩcemania na Saitani arĩ ho athiĩte atĩa nĩkĩ gĩatũmire athiĩ Ngai agire kũmũgiria nĩkĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa aikirio na gũkũ thĩ nĩokire na akĩhenia Adamu akĩmũtunya ũnene nĩ Adamu ũngĩ arĩ hau nĩguo no nĩ mũtunya ũnene Kristo nĩkĩ aroka akue nĩguo ithenya rĩa wĩhia wa Adamu tondũ wa wĩhia ũkũrehaga gĩkuũ na rĩu gĩkuũ nĩ gĩatonya thĩinĩ wa Adamu na nĩkĩerirwo atĩrĩrĩ ndũkanarĩe mũtĩ ũyũ tondũ nĩũgeka atĩa nĩũrĩkuaga gĩkuũ rĩu nĩ gĩatonya na kĩrarehwo nĩ wĩhia wa mũndũ ũyũ aingatirwo mũgũnda-inĩ haya ona gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte gũkua mehia ma kĩrĩndĩ gatũrũme nĩkĩ gekaga nĩ gũkua gakuaga nĩgetha gakue thakame ĩitĩke gakue mehia ũcio Kristo nembwo mũtharaba-inĩ na tondũ Ngai ti mũragani rĩ akua kĩ haha nĩho iraikara maramenyera na mũndũ ũyũ oimire igũrũ ti nĩma nĩoraga Mwathani tondũ nĩ wĩhia watũma eke atĩa nĩ wĩhia watũma Mwathani akue akwĩra mũndũ agũkwĩra we ũguo rĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩatũmire Kristo oke rĩ nĩ akue mehia atũkwĩre ithuĩ arũtũrutĩra igongona rĩrĩa twarutaga magongona marĩa mothe twarutaga rĩ makĩninwo Kristo agĩtuĩka igongona rĩmwe na rĩa kũigana rĩu we ũkiuga atĩ nĩndagũkũmithia Saitani nĩ roho na iyũrĩte gũkũ na ũrĩa mũmũmbi we rĩ ndamũragire nona hinya wa kũhota kũmũraga no nĩwe ugĩte ndũkanoragane ũgakĩra kũmũraga ũcio nĩ wake ndũkanoragane no nĩahonokagia mũndũ ũrĩa ombire nĩgetha atuĩke mũtheru tondũ rĩcirĩtie anine kana eheria Adamu na mweheria completely na ariganĩrwo rĩ Jesũ nĩho aroka kũiga atĩ nĩngũthiĩ kũmũkũra ũgakĩrwo kaĩ thĩ kwĩna ihoru kana kwĩna kĩeha tondũ nĩ mona maũndũ marĩa magakora mũndũ ũrĩkũ rĩu Jesũ tondũ nĩoka na akua igongona rĩrĩ na ruta mũrigo wothe ũrĩa twarĩ naguo rĩ nĩ atwaũra rĩ na tugire mũrigo rĩo nĩ rĩtũmirwo rĩ nĩkĩ kĩratũma ũtũme ũke gũtumũra ũndũ ũtangĩtumũrĩka ũgacoka ũkĩenda kũhana ta ũngĩthaka na ũrĩa waingatirwo igũrũ na ũrĩa wamũingatire ndamũragire atĩ we no ũmũkũme ũrĩoka mũndũ oroho ũguo ũmwĩre thiĩ atĩ nĩndakwathana egũkũgeria tu nĩguo nĩũĩ ona nĩ tha cia Ngai itũmaga andũ mahonoke nĩũĩ nĩ tha cia Ngai tũiguagĩrwo ona kũnengerwo ũthĩnjĩri ũkahota gũthĩnja ngoro cia andũ na andũ acio magetĩkĩra Mwathani nĩũĩ nĩ ũhoro mũhithe mũno ũtangĩhota kũguũrĩrio mũndũ wĩna mũrĩ na thakame tondũ nĩ ũhoro mũritũ mũno na gatagatĩ-inĩ ka handũ haha rĩ raini ya 29 rĩ tareke njokere ũigue ngwĩre ũrĩa Ngai arandeithia mũthenya ũyũ ũngĩ akiona Jesũ agĩũka arorete kũrĩ we akiuga atĩrĩ onei
gaturume ka Ngai uguo Johana nĩ kuonia oni andu gaturume kariako amera atiriri tigai tuturume tutu mureka ate muraruta igaka gaturume ka Ngai igakinya onei gaturume ka Ngai karia gagutwara mehia makirindi uguo ri andu aya ona hindi no ri matiataukitwo asa nĩ kuonio monirio matingiataukirwo na njira ĩno nĩguo utiari uhonokio wari kuo mbere yo nĩguo matiamenyete Jesu no mamuoyo ta mundu o ta hunjia riangi no kuhunjia rahunjia na njira ya mwanya na ngitara iguika ugacoka gukorwo ni ahonirie mundu na haria kanitha-ini wa Thiofila ze mundu muthuri wa hitukira hau amuhonie acoka mbato na hau rugongo anjiriria kuhe andu horo na maigua horo mwega muno nĩguo andikia magathĩtire magateng'era nĩgetha makahungia ũhoro magakora Jesu nĩekire atĩa nĩathire ũguo andũ aya maerwo nĩ Johana onei hau nĩho kiugo kĩrĩ onei gatũrũme ũguo hingũkai maitho muone ũguo rĩuga atĩrĩrĩ onei igongona onei gĩthĩnjĩro onei mũthĩnjĩri onei mũnabii onei mũhunjia akuite maundu mothe thiini wake oka mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene nĩguo oka we mwene arĩ igongona nĩguo oka we mwene kĩgongona nĩguo ũguo akuite maundu mothe hĩndĩ ĩrĩa Johana arona maundu macio no andũ arĩa rera rĩ matingĩtaũkwo oiga Johana rĩ nĩ ndawa rũthwo marona mũndũ nĩ tukionania bishop ngionania tona bishop John ona gatũrũme karĩa goka gũkuanĩria makĩrĩte tondũ kiugo gĩkĩ onei kĩna ũrutani wa thĩinĩ mũno na ngwĩciria ũhoro nĩ ũcokeretwo nĩ mũndũ gwĩtwo Isaia tondũ onei ũguo andũ aya rĩ nĩ kĩndũ matekuonaga nĩ to hingũrĩte maitho we ũkĩra onei gatũrũme ũguo rĩ Johana thĩinĩ wake rĩ nĩ ataũkĩtwo ĩno ndũrũme nĩ ya mũthemba ũrĩkũ nĩ ataũkĩtwo gaka gatũrũme nĩ ka mũthemba ũrĩkũ ũguo rĩuga kiugo onei rĩ Johana rĩ ndarona na maitho ma mwĩrĩ no andũ arĩa marerwo marona kĩ marona na maitho ma mwĩrĩ to marona mũndũ no Johana arona na thĩinĩ wa mundu uria aroka kuiga atiriri uyu uri ni ona difatie niguo kuohara ndigi cia iratu ciake tondu Johana ni arona no ni aramumenya ni aramukũrana no andu aria marerwo ri woni ucio wana thiini ri matire naguo na nikio Johana guthiite nigetha mahunjirie uhoro wa kwirira utoima kuo dana mahunjirie uhoro wa ndũrũme dana mahunjirie uhoro wa magongona dana mahunjiria uhoro wa gutwara indo nigetha marekerwo ekumahunjagĩria atiriri ukai nigetha mwirire mehia manyu riu gatũrũme gaka gagiuka ndigakinya onei nĩ kiugo kĩritũ mũno tondũ nĩ kĩranenehera meciria mako ngona ũkĩrwo nĩ mũndũ one ũrĩa weka one ũrĩa wakinya onei gatũrũme ũkĩrwo ũguo rĩ ũrerwo nĩgetha ũcoke na kũu thĩinĩ waku ũcokie meciria maku ndundu one ni ucokie meciria ndundu ukiona mundu ucio agiuka ri ndunerwo mundu uria ni John werwo ni gatũrũme githĩ ti ucokie meciria ndundu anjĩrĩrie kũria atiriri ni gatũrũme atia na mundu ũrona ni mundu na mundu ona ndari handwe na guoya wa ng'ondu ona atia ni gatũrũme atia ona ndarakĩania na gakĩrĩa nyeki gatũrũme atia hau ũguo ni meciria maku marenda kwarahurwo mokirio nigetha wone thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa Johana araria ũhoro waguo wa kuona atĩ ũyũ rĩ gatũrũme gaka rĩ gatũrũme karutaga wĩra ũrĩkũ
gaturume kau ri ni karia tuthomire na haria thiini wa ibuku ria Thama 29 gaturume gaka ka mwaka umwe ri kau kamurwo ri gokaga gakaruta wira wa igongona makaruta igongona ri gokaga gatheria mundu gagakua mehia gagakumutua mutheru no mundu uri acokaga o mehia-ini ringi ningi akabatara gaturume kangi andu matigukinina tuturume marutaga o muthenya muthĩnjĩri Ngai ri nyama iria ciarĩ cia kũrĩa nĩ marĩaga nyingĩ mũno gũtirĩ kĩndũ marĩaga na kũhĩhia na gũkĩhĩhia nyama no rĩu gaka rĩ gaka tũtigũcina kambwo mũtharaba igũrũ onei gatũrũme karĩa goka gũkua mehia nĩguo makĩrĩ arambwo tondũ atakuĩte ta gatũrũme ndangĩkua mehia ndangĩkua thakame ĩitĩkĩte ũguo Johana rĩrĩa araheana ũhoro araheana akaheana nginya ũhoro wa mũndũ ũrĩa ngũ mũtharaba-inĩ nĩ arona ũrĩa ũkĩte gĩtũmi gĩa gũka na harĩa arĩrĩkĩrĩria Johana nĩ arona nĩ mũguũrĩrie ũhoro ũyũ no andũ no mũguũrĩrie ũhoro ũcio metereire nginya mũthenya ũrĩa Jesũ atuĩkanĩra makiuga ti itherũ niguo undu ucio ndawona na riri ndi mutoikarire na bundi umwe unjakagira thi akindariria uhoro wa mwako akijira ni njui ndunginyita no ni riu ndirona mwako ucio wi muriku ndirabona thini kuona uria ugayanitio kuria mai mari kuria kina kiri tondu ndi njui ri na ndirataukwo ri kama ndiranyita icio nduraje no bundi akijira ndirona mwako ucio wi muriku na ndirawona wi mwako mwega tondu we ni uhigiririo ndu-ini ucio uguo Johana arona ndu wi complete tondu ni mutaurire ni muguuririe ena utauku na ena umenyo wa uhoro ucio akawona kuma kiambiriria na akawona nginya hari urarikiriria niguo ndoririe bundi atiriri uroiga atia etagwo Mwaura murata wakwa muno ni actek uroiga atia nirona mwako uyu wi muriku akijira tondu ni nikwenja muthingi ni nikwambatia mahiga uguo no nginya nyambe ndi wake meciria-ini na nyone kana ni wa thakara wakorwo ti mwega ri ngucenjerio haha iratathi-ini handu ha kumomora ihiga ri kumomora raini ya raita tondu ihiga ni hathara gukorwo ritĩrĩirio mai ni gukorwo rihuthirite thimiti na muthanga na riba ni ukirihite ngurimomorera haha mwako uyu wona warika meciria-ini ri ikuigirira metha-ini ngwire ni hakwa ri ndona mwako ni muri uguo na mundu gwitwo Johana arona undu muriku igongona ithiru ririkite kwa mutharabai-ini na no arona atiriri uyu uri gaturume ka Ngai ri ari guoko-ini kurio kwa Jehova ni arikitie maundu mothe Ngai ro gituteithie nigetha tuone na tuone thiini muno na tutaukwo muno tuhoe Ngai atuteithie niguo nigetha atuhe utauku amen ucio atuheaga wa gutuma tukona maundu niguo na tukahota kumataukwo toria Jesũ akĩarĩria atĩ ũhoro ũyũ auheanaga na ngerekano tondũ nĩ witũ auheanaga na thimo tondũ nĩ witũ thĩinĩ wa Mathayo 10 ngwĩciria nĩ mũraini wa 13 na wĩiga ũhoro ũyũ auheanaga na ngerekano tondũ nĩ witũ ũikaraga wĩ hitho-inĩ tondũ ihinda rĩu rĩ ũhoro ũcio ndũngĩũmĩrithio Johana ndangĩahotire kũwanĩrĩra nĩgetha kiugo gĩkĩ aroiga onei gatũrũme ka Ngai rĩ matingĩataũkirwo tondũ angĩathire arũgame hau arĩ oige atĩrĩrĩ athĩnjĩri Ngai othe nĩ maninwo na ndũrũme iria ciothe mũrarutaga nĩ ciathira tondũ ũyũ nĩwe woka gũcinina Johana angĩakuire ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu na Jesũ angĩakuire ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu tondũ nĩ angĩoragirwo nĩkĩo ũhoro waheanagwo na itĩna na thimo nĩgetha ũhoro ũyũ rĩ ũgacoka gũthoma ũmũthĩ tuone atĩrĩrĩ atĩ Johana hĩndĩ ĩyo matukũ macio mĩaka ĩyo makĩria ma 2000 mĩthiru rĩ Johana aragia kĩra andũ
onei gaturume ka Ngai na nginya umuthi kuri andu matari marona gaturume ka Ngai na nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru kuri andu matari marakinyĩrwo nĩ kuona gaturume ka Ngai karia gokire gũkua mehia ma kĩrĩndĩ nĩkĩo marathĩnja ndegwa na magaita thakame na makahaka mĩrango-inĩ gaturume nĩ gakuire mathĩna macio hunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai uria ritari ukombo-inĩ wa mehia oguo tu gũtirĩ igongona rĩngĩ ũrenda ũrute. Amen. Ngai tũkũrathime mũno tũthire nĩ ndagĩka ithano tũbatiĩ gũkorwo tũrĩkĩtie tũtigĩtie ndagĩka ithano tu ũhoro nĩ wagĩrire na nĩ wona no mũndũ cinaheo breki bla ndanatũhe breki twathiĩ twarĩtie no nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrutani wa Ngai na nĩ nyonaga arĩ wega kwaga ona gũsqueeze mũno kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkarekwo gĩgatambũrũka wega tondũ mathaa na mahinda nĩ cia Mwathani na rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra no rĩa Ngai ũguo kiugo gĩkĩ kĩratambũrũka o indo-inĩ cia mwene kĩo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku niĩ nĩ ngwendaga twambe tũhana ta tũgũkinyia hau nĩ tondũ hena mũthenya ũngĩ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie na ũrutani ũcio nĩ ũrutani wa thĩiniĩ mũno na Ngai akũrathime na hau kiugo kĩu kĩoima-rĩ Ngai acokie kindu kingi tondu muthĩnjĩri Ngai kana mũrĩithi akoragwo atuĩtwo kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo nĩgetha gĩgatahagio nĩ andũ aingĩ gĩthima kĩu gĩtikanahwe nĩgetha gĩgatahagio nĩ andũ aingĩ ũguo Ngai akũrathime mũno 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 na gwĩke wega tondu ona wathikĩrĩria thĩinĩ waku-rĩ nĩ ũraigua tũngĩkĩria hau tũkwambia kũraha indo iria twĩnacio matheria twĩkĩire reke tũkinyie kĩa roho hau vugĩre andũ aya ũhoro mahe namba cia thimũ no mere harĩa mangĩkuona nĩgetha njoke ngĩhinge na mahoya. Thank you muno Bishop ndakena muno nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ gwa Theophilus TV na ngũhoya Ngai atĩ amĩrathime amĩtũgĩrie na amĩtũrie ndĩkanae kũhuka ona ndĩkanathire ta ũrĩa ingĩ cianathira no ĩthiĩ na mbere na gũtherema nĩgetha tuonage kũndũ gwa gũka kwĩitũrũrĩra ũguo tũreitũrũrĩra tondũ tiga yuma hori ũhoro ũcio wothe tũkiuma naguo rĩ tũngĩaũtwara kũ na mwĩroreri harĩa etereire nĩgetha arathimwo nguo Ngai arokũrathima na thiĩ na mbere na gũkwaramĩria mĩhaka na gũkũhe ũgĩ mũingĩ na tũkenete gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkĩheo na kanya kau gũtwĩtĩkĩria tũke tũtungate tondũ gwĩ kũndũ kũngĩ tangĩtĩkĩrio tũtonye tũtungate no we nĩ ũtũhingũrĩire mĩrango ũguo Ngai arokũrathima. Mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai arokũrathima. Thengio mũno nĩ tondũ wa gũikara hau ũtũcũthĩrĩirie nĩgetha ũigue kiugo kĩrĩa tũkwaria ona ithuĩ rĩrĩa tũrathoma ciugo ici ithiaga igatwaramĩra ithiaga igatũnenehera toguo kiugo kĩaranagio nĩ Bishop haha atĩ onei kiugo kĩu onei warie wakĩo tũngĩikara thĩ kwaria ũhoro wa kiugo onei Johana aragia kĩ nĩkĩonete Johana nĩgetha ere andũ mone kiugo kĩu kĩarama na mwaramĩre mũnene mũno na Ngai arogũteithia onawe ũhoro ũcio twakwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũkwaramĩre thĩinĩ waku no tuĩke ũteithio na Ngai agũtongorie na akũrĩithie na gwĩke wega hamwe noguo ndĩ mũtungatĩri ndungataga kũrĩa Kĩmende kanitha wĩtagwo AHGCC ũrĩa hau Kĩmende town no ngĩenda kũnginyĩra nĩ 0722 911 730 0722 911 730 na njĩtagwo Saminene. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Amen. Andũ aya nĩ makwendete. Amen. Na no ũinĩre Ngai ke tũtige kũinĩrwo ithuĩ tũinĩre Ngai ũrĩa twendete ibuku igĩrĩ ũrĩmwe cia rwĩmbo rwaku rũrĩa andũ moĩ nĩgetha mamenye nĩ Samina nĩ ũrĩkũ matikae kũhĩtithania Samina nĩ ũrĩa ũinaga meciria ũcio nĩ kando no ũrĩa ũrahunjia nĩ kando tondũ ũrutani wa nyĩmbo-rĩ nĩ roho wa ũnabii na nĩ roho naguo ũkinyagĩra andũ aingĩ nĩgetha andũ matikahĩtithanie moige Samina nĩ ũrĩa ũkaga Theophilus tiwe ũrĩa ũinaga
manyitithanio mere nie no ni ucio inaga na he rwimbo ndainĩte rĩmwe tene na tondũ rũraringana na message ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩruo ngũina kĩbungo kĩmwe kana igĩrĩ rugaga athĩni nĩ marĩrire makĩaga mũmetĩki tondũ matiarĩ ndũrũme cia gũtwarĩra Ngai na niĩ ngũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke magongona ma ndũrũme na mbũri na ndutura ma ng'ombe na ndutura na mũtu ũrĩa mũhinyu matiakenirie Ngai na niĩ ngũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke Jehova akiuga kũruta mũrũ wake wa mũmwe nĩguo atuĩke igongona rĩa nĩguo ahoroherie andũ othe arĩa thĩĩni na itonga na niĩ ngũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke athĩni nĩ marĩrire makĩaga mũmetĩki tondũ matiarĩ ndũrũme cia gũtwarĩra Ngai na niĩ ngũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke Ngai wakwa babakwa ingĩona iherio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa o ũrĩa ũkwenda. Thauti ĩyo nĩ yũĩkaine na nĩ thauti ndathime na Ngai akũrathime na Ngai agũtware kũraihu. Ihinda rĩa kĩrathimo rĩtithiraga nĩguo aca nĩkuongereka rĩongerereka ũguo Ngai akũrathime na agwĩke wega na nĩtwagĩkena nĩ tondũ wa gũgĩtungata Ngai na ngoro theru meciria matheru na gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV na mwena-inĩ wa YouTube. Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Reke tũcokie ngatho. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twaigua ũrĩa ũkũharĩrĩirie ndungata yaku ĩtũkinyĩrĩrie ndũmĩrĩri. Nĩ tũmĩamũkĩrĩte na ngatho na kũrĩa twaigua tũbatiĩ nĩ gũcenjia nĩ tũgũcenjia kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma watwarĩria tũgarũrũke nĩ tũkũgarũrũka nĩgetha twĩnyihĩrie thakame ĩno ĩratuĩkire ya igongona ĩrarũgamĩrĩra thakame ya ndirahũgĩ ĩrarũgamĩrĩra thakame ya ndũrũme rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twatĩa thakame ya mũrugo nĩ twatĩa thakame yaku Jesu kĩgongona gĩtheru na tuiga nĩ thengio tũthambie tũthere nigetha tukinyanire wega uthamaki-inĩ wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Sami nene ũtungata-inĩ wake wothe ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndetĩkia we wĩ Ngai na harĩa aruta kiugo kĩu Mwathani ndũkareke haikare ũtheri tondũ no etereirwo handũ hangĩ na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie wĩra-inĩ ũrĩa wothe tũraruta. Ndũkanareke nduĩke kĩhingo kũhingĩrĩria andũ arĩa mangĩrutana mĩtambo-inĩ ĩno ũndathimĩte nayo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha kwanarutwo biacara nyingĩ na ciana ira ndeithia kũhota kũrigĩrĩria na kũnyitĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũthira kana gĩcenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa rĩothe tũraruta wĩra nao arĩa ũthurĩte no kamũra marĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku mĩtambo-inĩ
nyumba-inĩ ĩno mwathani ona makanitha-inĩ twĩiga harĩwe tũiwe nĩwe thayũ witũ watwĩtĩkĩria kũgĩa na ihinda rĩngĩ na ndungata ĩno yaku no tũgagũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wega na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho tuge amen amen amen. Thank you. Ngai witũ akũrathime na agĩgwĩke wega na wagĩcoka kĩmende ũgeithanie na ũgeithie kanitha wa Ngai na Ngai akũmenyerere na agũtũũrie na Sunday nĩ ngacerera mũthuri ũgwĩtwo Efatha kũrĩa rĩngĩ magĩgwĩta Ndaraca nĩ ngakinyithia magũrũ kũu ona ndĩmwĩte tũtigagĩthiĩ hamwe kwanja tũgakinya tene magoka tũkora kũu rĩu nani Friday ya mweri igĩrĩ gĩagwĩta Theophilus tondũ tũgakorwo kũu na timu ya mathaithana mũgakorwo kũu na timu ya mathaithana Mandri Players na tũnjũĩ nĩ ũrĩ mĩhango rĩngĩ nĩ ũthiaga onawe ũgatigĩra andũ ndiagĩ kũnyita ũgeni nĩ ndanyitĩte ũgeni ũcio na ona andũ agithĩ to wakĩmetĩra ona andũ aya nĩndametĩra othe magoka tũcemanie kũrĩa njatha-inĩ kanitha wa Theophilus nĩkuo tũgakorwo na timu ya mathaithana tũgĩthaitha Ngai mũthenya ũcio na mũthenya ũcio nĩ wa ũkũũri na mahoya wa deliverance ũguo nĩ ũgakinya kuo na nĩ ũgakorwo kuo Peter Petero nĩ agakorwo kuo mũndũ gwĩtwo Timotheo tũgakorwo nake tũgakorwo na Debora na tũgakorwo na Jerry Ben na tũgakorwo na Efatha tũgakorwo na Sambi tũgakorwo na Joel wa keyboard andũ acio othe nĩ tũgakorwo ĩyo nĩyo timu ya mathaithana nĩguo ũguo timu ya mathaithana yothe ĩkuo mweri igĩrĩ wetano kũrĩa Theophilus Church itũra rĩa njatha-inĩ makanitha mothe ma Theophilus tũgomanaga kũu ĩrĩ Mandri Players na mwĩ karibu sana na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ mekũgacĩra na tũkĩnyitanĩra na inyuĩ-rĩ nĩ tũgakena bata no kũhoera mũthenya ũcio tondũ ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie andũ Theophilus nĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa kũhoera ũndũ ũrĩa wĩ mbere nĩgetha ũkinyanĩre na ũgacĩre kwa mũtungatĩri wĩtagwo Lucy Njoki wa Mwaũra nĩwe pastor in charge ona niĩ-rĩ tondũ nĩwe hete wĩra-rĩ ndimũhete wĩra ceremonial kũu ndĩthiaga njemete kama nĩ tũroka nĩkĩo ndahoya ndũkanatĩre na tondũ na pastor Lucy nĩ atwĩtĩte-rĩ tũgakinya tene tũgakĩenda tũkora na Ngai witũ arokĩgocwo mũno ũguo andũ othe nĩ tũgatũngana kũu mweri igĩrĩ wetano na nĩ tũgakorwo na timu ya mathaithana na nĩ njũĩ Ngai nowe gũgĩka ũndũ Timothy Ũiga nĩ agakorwo ona Tito Wabethi aranjĩrire atĩ nake tũkamũkora kũu nĩ agĩũka timu ya mathaithana no ĩraneneha Ngai arokĩgocwo Ngai agĩkũrathime na gwĩke wega na nĩ ngwendete nĩ tondũ wa mwathani na wega wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku Ngai arotũteithia nĩgetha wendo ũyũ tũũre na ũtũũre matukũ maingĩ nĩguo ũrĩa ũgakua mbere-rĩ athikĩra ciothe nĩguo no nĩ tũgũikaranga tũgĩte atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ makagarũrwo mĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkagarũrwo mĩrĩ tũkinya tũcamere ũguo na kũhe mũndũ ũrakũhoyagĩra akuĩrĩ mandĩko nĩ moigĩte kũrĩ andũ amwe matagacama gĩkuũ nĩ makagarũrwo na niĩ ndarora twĩ nawe-rĩ tũragarũrwo tũkĩgarũrwo no tondũ tũgĩikarange Ngai arokĩgocwo bye bye God bless you Ngai amũrathime eroreri a Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV Ngai amwĩke wega maũndũ-inĩ mothe bye bye God bless you wenyonire ora ndeciria nĩ arekia HDMI Ngai.
Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citu cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matura maria maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV.